Muciĩ kwa mũcirithania wa igoti rĩa Embu itũra-inĩ rĩa Kaunda, mabundi ya gũcinĩrĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthondeki wa mĩrango ĩrĩa ĩraturwo nĩ mĩkora thutha wa kũhithũkĩra mũciĩ ũyũ na gwetherana indo cia mũigana wa 105,000. Ekina aya arĩa marĩ na ũcamba mũingĩ marerĩkana gũcema mĩciĩ ĩrĩa marekwo aikari matirĩ kuo na gũtabania ũici ũrĩa ũratiga hathara nene. Kwa mũhano, mũciĩ wa mũcirithania Nyakwemba wahithũkĩirwo mũthenya wa Kiumia rĩ thabarĩ-inĩ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa bamĩrĩ yake ĩikaraga. They made a hole through the fence. The gate is rocked. It is rocked up to now. But it was found rocked in the morning as it was, no disturbance. But I've shown you where they made a hole through the fence. That is how they gained a pass entry to my compound. To my house, they attempted this front door. You can see the reinforcement I've done. That is how they went to a kitchen door. Mĩitũ ĩno ĩrerĩkana kũingĩra nyũmba kũgerera mũrango wa thutha na makinya riko maramba kũnyua iria rĩa bagiti na thutha ũcio kũhata indo cia mahũthĩro ma nyũmba iria nĩ hamwe na friji, televisheni, kĩnanda hamwe na indo ingĩ. They didn't touch anything in the kitchen except some packets of milk, which I don't know whether they carried or they drank. Then they went straight to the sitting room, where they knew the fridges, they knew the TVs, and anything electronic. Now, when they were caught up, it's like they left in a hurry. They didn't bother. They attempted the other rooms, but they found they cannot manage. Nyakwemba arateta nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ wĩra-inĩ wake amu hathara ĩrĩa mĩitũ ĩno ĩmũtũngĩtie nĩ nene na yaya kũhotomia wĩra wake na kũmũritũhĩria mĩikarĩre yake, gũkũ akĩũria rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Embu kũhĩtĩra mĩitũ ĩno, kũmaikia ngono na kũnina ciĩko cia ũici itũra-inĩ rĩrĩ kaimana. I live here alone. I carry cooked vegetables from Nairobi. Why can I go to the market to buy vegetables? As you see me, no. My wife makes mbogas for me, boil. I come with them. Even if it is meat, she boils Nairobi. I come with it, put in the fridge. I eat for 1 week. Now, what am I going to eat today? Last evening, I went to a hotel. We are going to a hotel every day. So I need a fridge as soon as possible, even if it is today. So I must be thinking, where do I get another fridge? Because I must survive. Because I must work. Mũcirithania ti Nyakwemba arekwo ciĩko ici iracũngĩrĩrio nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina.